Kũrũmĩrĩra gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu thirikari ya kaunti ĩno nĩ yambĩrĩirie kũhuhĩra ndawa thoko-inĩ o ũndũ ũmwe na thitĩnji-inĩ, mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagitĩrwo na njĩra ĩgwete. Onjoria thoko-inĩ ya Kagio nĩ mamũkĩrĩte ikinya rĩrĩ na gĩkeno, makiuga rĩu nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere na wĩra wao, gũkũ makĩhinyĩrĩrio marũmĩrĩre mawatho ma COVID-19. Nĩ twakena mũno nĩ ũguo moka gũtũhuhĩrĩra gũkũ, nĩ tuona twĩna thirikari njega ĩratũrũmbũiya na ĩratwĩciria meciria mega. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa ũguo tuona mwatũhuhĩrĩra, onakorwo some parts itinakinyĩrwo no tũmũ request mũthiĩ na mbere gũtũhuhĩrĩra o ũguo. Na tondũ mũrimũ ũyũ nĩ ũninĩte andũ aingĩ mũno, na gũkũ Kirinyaga nĩ mũkinyu ũkinyĩte mũno, no rĩu andũ aingĩ nĩ matware keberi-inĩ, arĩa angĩ nĩ mere maikare kando. Rĩu nĩ tũraigua twakena mũno. Maya marathiĩ na mbere rĩrĩ gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 ũkinyĩte gĩkĩro-inĩ gĩa 15.9 harĩ igana, thutha wa andũ angĩ 1,500 kwandĩkithio ta arwaru erũ a COVID-19 kuma kũrĩ ithimi 9,752. Andũ 32 nĩo mandĩkithĩtio ta ikuũ cia ica ikuhĩ, ũndũ ũrĩa maabitha ũgima wa mwĩrĩ marauga wagĩrĩire gũtũma mũndũ wothe ehũge na njĩra ya gwathĩkĩra kwa mawatho ma kũhũrana na COVID-19. Mathiĩ na mbere gwĩthamba moko, mathiĩ na mbere gũikara keep social distance, na andũ othe mũndũ ũngĩhota gũthiĩ nĩ ũndũ wa gũcanjwo against COVID-19, tafadhali enda kituo kilicho karibu na wewe upate chanjo. Usalama unaanza na wewe. We niwe mundu wa mbere wa gukorwo ukienda kwimenya. Ona thirikari igiukaga ri, we woe ikinya tiga wa mbere ni wekira mask ura kwagire, ni wethamba, ni we sanitizer, na ndukanathi kundu kwina andu ingi. Kaunti-inĩ ya Murang'a, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩkĩo kĩhutĩtio na njĩra nene nĩ mũrimũ ũyũ. Matũũra-inĩ ma Ithanga, Njaĩ-inĩ na Mũkũrwe-inĩ, namba ya ikuũ kumana na mũrimũ ũyũ ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie irabu matũũra-inĩ maya kũhingwo. Kama kiwango kinaenda juu, kusema kweli, mnatarajia serikali ifungue? Kama kiwango kitaenda juu, tuambiane ukweli. Kiwango kikienda chini, hata hamuna haja ya kuuliza serikali, itakuwa automatic, watu wafunguliwe kila mahali. Na nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhĩtana na gũtherema kwa mũrimũ ũyũ gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga, ngwatanĩro ya endia irabu na athondeki a njohi nĩ ĩrutĩire na kũheana mask na sanitizer na gũthomithia andũ njĩra cia kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Tu sensitize watu, tuingie kule vijijini, watu wetu wajue hatari iliyopo, wajue kile wanahitajika kufanya, na hicho wanahitajika kufanya wafanye. Kama ni mask wavae vizuri. Komishina wa kaunti ya Murang'a Fred Dunga augĩte honge itiganĩte ingĩnyitana na gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ, mĩhang'o ya oro mũthenya no icokererie ta mũtugo. Ni matumaini yangu ya kwamba wakati tutakapoenda kufanya review hiyo tarehe 26, kulingana na tahadhari tulizokuwa tumeweka, idadi imeenda chini na watafunguliwa tarehe 16. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa ngwatanĩro ya ene irabu Simon Njoroge orĩtie endia irabu gũtigĩrĩra mawatho mothe ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ marũmĩrĩrwo. Kũheo mathaa merĩ kũrwo andũ mahingũre, ti kuga atĩ COVID regulations tũregerie. Niĩ no ngwenda kwanjia andũ akwa othe ndĩmere ũhoro wa kwĩyoga moko, gwĩkĩra mask, gũsanitize nĩretana na tondũ ndĩramenya megũkũ na tũgũkĩte nao na megũkũ, directives iria ciheanĩtwo matikaregerie ona hanini. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.